Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyite ugeni thiini wa session ya Inoro TV ni makinya mathaa maria ngwiraga ni magutonya thiini wa thoko tungeti uria wonjorio hana orodumwe na uthunduri ngwiraga ndimonjire na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa muthi gucerete thiini wa county ya Laikipia tauni ya Nyahururu niko tugucemania na mugeni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na uria ekaga guku mwena uyu wa Nyahururu aikaria kuria mwena wa kwa Wanjiko Rumuruti udumwe na kuria mwena wa Kinamba umuthi ni nyimuka mukira ngeithi namba ya SMS ni 22488 hara Facebook ni Inoro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge. Karibu sana muthuri thiini wa session ya Inoro TV wabe ugitwire maritwa maku ugitagwo atia na nikiwika guku mwena uyu wa Nyahururu county ya Laikipia. Hamaretwo njitagwo Samuel Gatonye Kimani na nie ngoragwo tauni Nyahururu guku Juakari na wira ndutano wa guthondeka ngari tukutuku cia maguru mana cietagwo BJ50. Right, hihi niki giatumire muthuri tigatonye wicirie guthundura ngari na wambiriirie ri na hihi uthunduri waku ukite ukurite ata nginya haria kinyeta muthenya wa umuthi? Tene muno kuma 93 ndagurite gakari getagwo Kamstubishko gicoka ngikaikara nako ngiona kuringana na mawira maria ndarutaga ri no ngurire radi ngari ihana Land Rover na 96 ngigura ngari ya Land Rover no hindi ria ndari na Land Rover ne ndathia handu hothe na ni ngari njega no ngari gicoka ngiona ni iranyua maguta muno niguo ndeciririe kana uthondeke gakari kanini kahana Land Rover geguthii kila pahali na ngianjia gwiciria ingigathondeka na to ndakoretwo menyete gutherukia cumari ngiona ngakorwo ngithondeka na indo ciakwa kuma marimu mahabu indo ciakwa gwiturira ngure o ta engine to ndona engine ndingihota gwitura na niguo ndanjiriirie guthondeka gakari na gakari ka mbere ngikenjia gutura na gakirika mwaka wa 2007 na ngianjia guthii gukua nako waru kuma hau ri hindi yo ndimikuire-ini ya waru ri ndacemanagia na thigari to gakari gatiari namba plate no makinjira wa badala ya kubeba viazi hii ni mzito sana wetengeneza kagari unabeba watu badala ya bodaboda ya baiskeli ndio kwa na bodaboda cia maithikiri niguo ndatuire ati hindi iria gakorwo ndina bia riu ndigathondeka na indo nguru to gakari ka mbere ga 27 ndathondekete na indo nguru na ndakinyire ona itanakinya hau ngiona atiriri ni nguthondeka niguo menye micuku na kiure gitoni cia ngiaga muno nyambe thondeke nduthi ngigithondeka nduthi 2013 ndarikia guthondeka gikiona maundu maria ndenda gwika research ni makinyanira ningikiona no nyanjia gakari na ngicokaniriria bia na ngithondeka gakari. Alright, ngari yaku ni unjirire umitaga BJ50 no nyenda gutaukiro no thatha ure makiria niki giatumire umite BJ50 handu ha kumita ringi ukimite Ng'ash tarito riakwa kana umita Gatonye tarito riakwa? Ngari ya mbere ri ngithondeka ri ndamita B50 no riu hindi na keri hindi ni twakoretwo twi bururi twa na miaka 50 ni ndakenire muno ni gukinyia miaka 50 tondu mawatho ni ndona mawatho maria matuhingagiriria nginya guthondeka indo ni manjitie utuika ni kuretikirika mundu no athondeke ngari tondu ngari ya mbere ndagiririe kumihe insurance ikirema ngirwo ndingiheka 27 no hindi twahitukiria katiba ni ndoragiriria watho ngigwa rigona no uthondeke ngari oneta na babulity umihe insurance na niguo ndathondeka nduthi 2013 ndathire na ngimihe insurance kuona 2017 ona andu angi thirikari majuragia hau ngikimera katiba ni itikiritie to ndarumanagirira no horo cio wa katiba riu ngiona atiriri ngumite na miaka ya 50 ndimite BJ ire ndamitite ya thiko 50 na yo nitwakinya miaka 50 ndimite BJ50 na ni undu mwe na kugamia 50. Alright, wira guthondeka ngari ni ubataraga mbeca nyingi na hihi na njere mwe kaneria gi mundu no akoda kiri nacio ciothe ciri hamwe ciri kamumu hihi ni amakoretwo magiguteithia kimbeca nigetha uhota gutwarithia na mbere wiro waku wa guthondeka ngari guku mwena wa Nyahururu? Nituga ikwitiri
Equity twambanirie tene tondu ona tutanamenya ona itari ndathondeka ngari yoka Equity 204 niguo yakinyire Nyahururu na nyie ndahingurire account kwanja na ndagithia ona tumawira turia ndarutaga tone ndombaga manyungu ma aluminium na kini ndakuga nginya turuni kundu kuu riu hindi ndoka guthondeka ngari ri Equity no twacokire tukinyitana tondu wira ni wathia mbeca igathire na igikahitukio ni county ri wira no kurugama koguo Equity ni yatuteithagia mbeca cia mbere igitukombera 500,000 na tugiuka tugitwarithia wira kamuira mbeca haria twerigagirira cikiume riu mbeca ici ciokaga ni undu wa material okohe material taruke hingo twenda matairi tugithie tugitia na mbeca icio matairi oko ni kuriha wira andu aria twatura nao ngari hindi o twakire ingi no iratuteithia uhoro ucio wa kuriha andu a wira koguo ni cio tuteithagia muno na ni tuli pay bill iria tungirihwo nayo ya 247 ni mundu ungioka kuriha na Equity twakemuhe namba iyo agakiriha nayo. Very nice. Ndeto ingĩ nĩ ũhoro konainie na nigetha mundu athondeke ngari muthuri Tigatonya guko bũrũri-inĩ witũ wa Kenya arabatara gukorwo mundu wa muthemba ũrĩkũ hihi we nĩ tawe kana nĩ ndike kana gũthomera gĩthomeire kana arabatarwo muno akorwo na skills irĩkũ na akorwo na kĩ guthondeka ngari wa mbere ni ukorwo wi ngari totoi ngari wa mbere ndungithondeka to no muhako menye ndihu ithiaga atia engine ithiaga atia migatire maundu mau mothe koguo ukorwo wi ngari riu coke umenye atiri ndiriambagia ngari ha to muone arigagwo ndiriambagia maguru kana ndiriambagia iguru kana thi riu umenye haria uriambagia ni ti guthomera no mbere ni kiheo to ndingikiuga ati ni undu ndathomeire ni mbere ni kiheo kwi Ngai ningi ni njikarite na ngari miaka iyo teo miaka 16 kaikara na ngari riu ngana ni nyenda kumenya ati cuma ino igataga na ngo ya 45 niki ngamenya na ngeka nginya research. Very nice. Kuma ho no nyende unjire muthuri Tigatonya horo konainie na macuma na mavati maria mukihuthagira guthondeka ngari ni kumumagiraga na mathogora hi makihana atia? Tuge materials turuta hardware material nyingi ni cia hardware to mavati ni ma hardware tuthondeka ngari na ma square tube no ma hardware riu indo ici ingi itaturagirwo guku Kenya ri nicio tuguraga ta matawa engine na radiator no indo ici ingi kana ni board frame kana ni uhoro wa maswingam kana ni uhoro wa tie rods icio tuthondekagira na marimu na mahabu ni ni thondekaga na thondekaga tondu ucio niguo ndambiriirie wira tene muno tuge ndambiriirie 96 tono ndakirutanagiria na mawira maria mangi ndarutaga na niguo ndambiriirie uhoro wa gucamukia cuma na ni njamukitie nginya manyungu ma cuma muno mendagio hardware-inĩ ona ndendagia ni wholesale kwa hardware ni cuma na mithaga na gutukania cuma ciothe mithemba 13 kana zinc kana aluminium kana blazo no kaingĩ ni huthagira aluminium soft na hard ni uhoro ucio nginya wa gucamukia gicuma kiritu guthondeka muthango ucio niguo hote guitirira cuma haria turike ni undu ndamenyete o mbere. Alright, ndeto ingĩ nĩ ũhoro konainie na kĩndũ gĩtagwo patenting kana kũiyũkia na gũkorwo we na ũma atĩ kĩndũ kĩu nĩ gĩaku no gĩthondekete. We nĩ wĩkĩte patenting hihi ya ngari ĩno yaku na ũngĩtara atĩa hihi mũndũ rĩngĩ ũthundũrĩte kĩndũ na ndarĩ areka patenting mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Nĩ tuge he bata mũno kũ patent kĩndũ gĩaku tondu ta patent no githie kiyo kigikorwo ni kirafu matota ngari ona eno itu kwi hingo yendete China kuga ati mena ngari tena itagwo BJ50 no makirwo monanie uria yao no to ni twa pantete mbere kana nda pantete mbere ngikioneka ati matingihota nayo hoko ni andu a kipis kana ya makoragwo make patent makiga mundu ni pantete mbere yanyu koguo hena bata muno wathondeka kindu gitari kirai
na kĩoneke atĩ nĩ kĩaingĩra na nĩ kĩega, he bata mũno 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 kũ patent kĩndũ gĩaku, nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ mangĩcoka mone atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩrendeka, mateng'ere ma patent, na mathiĩ ma patent mbere, nĩo magatuĩka atĩ nĩo mathondekire kĩndũ kĩu mbere. Very nice. Kuma hau kũhĩtũkĩra namba yakwa SMS ya 22488 andũ maranjĩra ngũrie kana ngari ĩno yaku ĩhũthĩkaga na njĩra mũthemba ũrĩkũ, kana nĩ gũkua ĩkuaga andũ kana ĩkuaga mĩrigo. Ningĩ namba 2, mũno mũno nĩ kwĩngĩhũthĩka hihi nĩ macamba-inĩ kana nĩ kũrĩa thĩinĩ wa taũni citũ? Nduge ngari ĩno rĩ, gũtirĩ handũ ĩtangĩhũthĩka, kana nĩ taũni, kana nĩ macamba-inĩ, kana nĩ mahiga-inĩ, kana nĩ kũ, kana nĩ nyeki-inĩ, tondũ mũndũ wayo rĩ, wa mbere ĩna magũrũ mana, koguo ndũgetigĩra kũinama handũ atĩ tondũ nĩ hainamu atĩ nĩ ũkũng'aũka ona ĩkuĩte. Koguo nĩ ngari ĩkinyĩire, ĩtĩkĩrĩtie no ũkue nginya andũ 7 na 8, no ũkue na ũthiĩ. Ningĩ kena thibindi, kena ningĩ ĩngĩ ĩtagwo high and low, nĩyo na kaingĩ haĩndĩkagĩrwo kaingĩ mũno. Nĩyo nĩ atĩ ũngĩingĩra no ũkore handũ irima kana bara nĩ thũku, ũgucie gakia kau na wagucia umĩre marima-inĩ. Very good. Na kĩamuthia nĩ tondũ wa mahinda no nyende ũnjĩre ũreciria atĩa matukũ maroka ma thutha-inĩ, nĩ ũraigua ta wĩiganĩire atĩ rĩu nĩ ũthondekete ngari ĩno kahingia kana yakorwo ĩkinyanĩirie maũndũ marĩa watanyĩte ũkĩambĩrĩria kũmĩthondeka? Ngari ĩno ndĩrĩ yakinya harĩa kana harĩa niĩ nyonaga ĩngĩkinya, tondũ ngari ĩno no tũrendia bũrũri ũyũ ĩkaigania, na nyonaga no twendie gũkũ na twendie Afrika na twenderie athũngũ, tondũ ngari ĩno ĩna mũturĩre ũngĩ wa mwanya ũtarĩ na ngari ici ingĩ, na ti gũkĩgathĩrĩria nĩ ũrĩa kũrĩ. Na gakari gaka rĩ, korwo nĩ tuone mamacini ma mabati makahinya, korwo nĩ ibati rĩkahinywo na ihenya rĩkehera rĩu rĩngĩ, nĩguo mĩrango handũ ũtinde ũkĩbitithia na moko, macini ĩrĩa ĩkahinyarĩria, na macini yahinya mabati mau nĩ mekũiganana, we wona ũgũka kuoha, koguo no ĩkorwo ĩ ngari njega mũno ĩngĩ-support. Good. Asante sana, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri Tigatonya, nĩ tondũ wĩra waku mwega mũno ũrakĩruta, na ona niĩ ũthondekere kamwe nĩgetha rĩrĩa ndĩgĩtuĩka mũkurima ngĩonega gũkuaga thara hamwe na macica. Asante sana, nĩ ngatho cia mwanya. Mĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra rũgano rũu rwa mũthuri ũcio gwĩtwo Gatonya, athondekete ngari. Ngari ĩno kana ngari ona hau TV-inĩ yaku ti ngari ya kũgũrwo kuma nja ya bũrũri, no nĩ ngari ĩthondekeirwo gũkũ mwena wa Nyahururu, koguo no wega tũgathiĩ tũkĩ-appreciate-aga na gwĩtĩkĩra kũiyũkia andũ arĩa maragĩthondeka indo kuma gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na mũthuri ũcio no akĩigua twĩra ambirie gũthondeka ngari kana meciria macio mamũkire kuma oro mĩaka ya na ngari ya mbere agĩthondeka mwaka wa 2007 gũkũ ũguo nginyagia mwaka-inĩ wa 2017 rĩrĩa athondekire ngari ĩno ya BJ50, na no akĩona nĩ ngari ĩrathiĩ, nĩ ngari ĩrakua, koguo rĩ nĩ rĩciria rĩega mũno makĩria, na bata no kũrĩkĩra hinya na kũmũmĩrĩria nĩgetha athiĩ arĩa agĩrĩrĩtie mũno makĩria. Asante sana. Handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa nyuma na gũkũ mwena wa Nyahururu ĩtongoretio nĩ cameraman wako wetagwo General Mathenge, nĩ ngatho cia mwanya onake nĩ ũkuo nĩgetha igue cama wa ngari ĩno ya BJ50, my producer Wanja wa Ngũkũ, ũndũ ũmwe na ndereba wakwa ũgwĩtwo Kahiga Stone. Nĩ ngatho cia mwanya, tũcemanie kiumia gĩũkĩte ora mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ngwĩraga ndĩ mwonjere namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge, aikaria kũrĩa mwena wa Thubukia. Ũmũthĩ nĩ nyamũ kwamũkĩra ngeithi, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.